Gikeno, maithori na mahoya nicio ikuyurite mucii uyu family na arata magikenera gucoka kwa mwana wa nyumba ino Alvin Kwera uria ukoretwo anyitetwo migwate kuma mweri mugwanja mweri-ini uyu wa 10. Siku ya leo tuna furaha sana kupata mtoto wetu. As a family tumeshukuru sana, watu wote wa kijiji wa hii estate wote tumeshukuru sana. Kwera anyitirwo migwate kiumia kia mweri mugwanja akiuma kanitha na arata ake, na thutha wa mathaa maiganona aciari ake makireherwo irua riria ria mera mahetwo mathaa mana niguo matume ciringi 520 niguo mwana wao arekererio. Aciari acio ni mahurire riboti ceceni-ini ya borithi ya Thika no thuthuria wa gucarania na mwana ucio kiambiriria. Tugitora mikoreo pesa tondu ni marakoragwo magithret makiuga akotuti gutuma mbeca mwana ndekuria kana nywe otho marakinyite handu magathret nginya makago ni mekutuma akotuti gutuma mbeca ni mekure mutwe wa mwana. So turakona hadi ditomuno. Thutha wa gucarania na mwana ucio borithi ni mamuonire nyumba-ini imwe kuria arahithitwo na mwikwiru mwe aikio ngono nake muruna wake arathwo akigeria kuhurana na borithi. Family ino iyuritwo ni Gikeno ni cokeirie borithi ngatho ni kuhonokia mwana wao. Ngai ni munene by the way. Ndakena rugo andu manyiteirie na mahoya. Borithi nacio ni arutire wira wao na ndaigwa ndakena muno. Ndamuthaitha mutikareke mwana amugie haraihu na inyuĩ ni tondu mwana ucio witu ona ndathiaga aria moi no acendukire o hanini na tukimwaga. Matura ma Thika ni makoretwo makigerera thina munene wa ciana kunyitwo migwate no riu borithi a mwena ucio ni marutite mukana makiuga ni mehaririirie kuhurana na mutugo uyu kaimana. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Kate Muthoni.